Aya nĩ amemba gĩkundi kĩrĩa kĩreta Change Ambassador arĩa marehirwo hamwe nĩ ruo rwa gũkuĩrwo nĩ athuri ao arĩa moragĩirwo tharĩkĩra-inĩ ya itoi cia Al-Shabab kwara-inĩ cia kũhũra mahiga kaunti-inĩ ya Mandera. Itũra-inĩ rĩa Chaka nĩkuo mambĩtie ũrĩmi wa njũkĩ thutha wa kũheo mĩatũ nĩ mũndũ wa wendi mwega ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia umithio wao. Nĩ tũrĩ na mĩcemanio ya gũtrain ũhoro wa kũiga njũkĩ na mũndũ magĩũkaga kũringana na nguo iria tũrĩ nacio cia njũkĩ magoka magatrainwo tugatua atĩrĩrĩ ona mũndũ angĩgakorwo ndarĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ gĩa Change Ambassador no athiĩ aige mwatũ wake na ahote kũũ maintain na ahote kũũtũria. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtũteithĩtie tondũ wa mbere nĩngĩte na arata, nĩngĩte na councillor na yani nĩ hotete kũrũgama mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩngĩ tondũ nĩndĩragagĩte tondũ ndaumire mũciĩ na ciana ciakwa ngĩikara taũni. Rĩu ngĩhota gwĩ support rĩngĩ tena na ngĩhota kũrũgama rĩngĩ. Ona gũtuĩka thirikari kũrĩ ũteithio ũrĩa makinyĩirie marauga harĩ ciĩranĩro iria citarĩ cirakinyanĩra nginyagia rĩu. No mwe nĩ fulfillire tondũ maugire ciana citũ nĩ irĩthomaga na bursaries, nĩ matũheaga bursaries. But kwĩna ũndũ ũmwe president augĩte atĩ kũringana na athuri aitũ nĩ makua tũtikargĩa thĩna rĩngĩ. Auga ndeto icio ndahingirie kĩrĩkanĩro kĩrĩa augire tondũ nĩ atũmire team yaumĩte o Nairobi ya kuma office of the president magĩũka na magĩtwĩra atĩ nĩ tũgũteithĩka after 2 months. It was back 2015 no matigana gũgacoka gũkũ rĩngĩ. Gĩkundi-inĩ gĩkĩ atumia aya nĩ mahotaga kũiga mũthithũ na gũcoka gũkomba makarĩha thutha wa kwendia ũkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo Mwaũra.